Rĩu Kelvin Maina nĩarĩkĩtie kwaria thutha wa video ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩtuthũra gĩcanjama kĩnene mũno across all social media platforms, harutia TikTok, Facebook ona nginya Instagram guothe. The two were trending. Kelvin Maina na Joy Janet have been trending the entire day. Na Kelvin Maina no arakorirwo akĩrekereria video yake na Joy Janet me hamwe spending time together hanging out, ĩrĩa ĩtigire mafans makiuga atĩ haha hatirĩ na nganja, these two must be dating, they must be a couple, tondũ nginya mwĩhumbĩre wao, they were in matching outfits. Nĩũrakiona haha Kelvin Maina in a blue shirt and black pants na Joy Janet in a blue blouse and also black skirt. Na koguo mafans ao thutha wa kwĩrorera video ĩno ya Kelvin Maina na Joy Janet mauma moĩ atĩ hatirĩ na nganja, these two must be dating, na makorwo magĩconclude ndeto icio atĩ Kelvin Maina na Joy Janet nĩ couple. No rĩu thutha wa mafans aingĩ mũno a Kelvin Maina, more so the females, gũkorwo makĩmũria kana nĩma he is with Joy Janet, kana nĩma he is now off the market. Aingĩ mũno of course makĩigua ũru mũno tondũ makiuga he was their crush for a very long time, akoretwo e crush wao, na koguo ti gĩkeno kĩnene ona hanini kũrĩ o kuona atĩ Kelvin Maina could be off the market, no akorwo aiyũkĩtio nĩ Joy Janet rĩu. Na makorwo makĩmũria, makorwo makiuga o matigũkira, na makorwo makĩmũria kana nĩma akorwo akĩmathereria ndeto ici. Na Koki Judy no okorirwo e wa mbere akiuga atĩ ebu tell us kama bado uko kwa soko ama hii imeenda, asking for all your crushes. Na Kelvin Maina nĩacoka akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria. Kelvin Maina nĩauga atĩ ithuĩ no tuone ta e serious, no hakiri-inĩ ciake gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere, there is nothing like that in his mind, ndareciria ũndũ ta ũcio ona hanini. Na this is what he shared akiuga, imagine unaweza niona niko serious na kwa akili nasema pastor ni mũrata nake Ngai e igũrũ, with so many laughing emojis. Kelvin Maina na njĩra ĩngĩ akiuga riuma o itherũ tu, tutikamũkue seriously, tutikamũkue na ũritũ tondũ ke right now even in his mind ona gũtirĩ ũndũ ta ũcio areciria, na koguo riuma o itherũ tu. Arĩyo ndũmĩrĩri ya Kelvin Maina. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.